Waku wa Jumamothi na watinda wega muno makiria twi mweri-ini wa 10 mwaka wa 2021 na ngehoka maundu maku ma muthenya wa umuthi na wa makinyaniria ithuĩ guku gwa television ya Kameme TV twatinda tugikumathira mohoro kuma kundu gutiganite na nigetha hwaini wa muthenya wa umuthi tukorwo tugikumenyithia huria bururi wa Kenya uregariura watinda ku na watinda atia. No mbere ya twambiriirie mutaratara wa mohoro matura-ini reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mohoro matura-ini. Bwana Kitendawili, wacha kudanganya watu ati kulikuwa na constituency. Wewe ulikuwa wapi for 4 years na handshake yako? Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kuha muingi wa kaunti ya Naikuru ukamuthura githurano-ini kia mwaka ukite guku mutongoria wa kiama kia ODM akigena kaunti-ini ya Migori. Muingi wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a kuhitukia tabarĩra cia maĩ o ũndũ ũmwe na waki wa ndemu iria iratwarithio na mbere ni kambuni ya kuheana ũtungata wa maĩ ya Muasco. Nairobi hatuhitaji uongozi ama kutahariwa na military. Sisi tunachaguaga civilian government. Aikaria Dandora gukirira ruhonge rwa NMS oro ũndũ ũmwe na ruhonge rwa NEMA ni ũndũ wa gwĩkururia harĩ gũthamia kĩara kĩa Dandora ta ũrĩa igoti rĩathanĩte. Macio nĩ mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera thĩinĩ wa mutaratara ũyũ wa mohoro matura-ini na no ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra Facebook itũ ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gichimu Joseph kana Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 yona kana gwa 21182 yo nĩ namba itũ ya ethemethi hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwatherĩ na njĩra ya ciĩko ũrĩa tũgũkorwo tũgĩteithania nake hetagwo Nyambura Mwarĩ wa Mũca. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ okĩrĩire mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiuga atĩ akoretwo akĩhenia muingi wa bururi wa Kenya atĩ no warirwo nĩ mawega maingĩ na marĩa mendekithagio thĩinĩ wa mutaratara wa BBI na ũrĩa warũgamirio nĩ igoti. Ruto ugĩte atĩ maũndũ maya mothe akoretwo akĩgweta no makinyanĩrio kũhĩtũkĩra bunge ya bururi. Na kũringana na Ruto ũrĩa watinda kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kĩoneki kĩnene kia BBI kĩarĩ gũthondeka iturwa cia atongoria anini ĩndĩ ti kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Mũkenya. Mwaura wa Gunya no ũratwambĩrĩria na ici cio teti. Kwege munini wa mutongoria wa bururi William Ruto atinda kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa tabanirie mĩcemanio ĩtiganĩte ya mũingĩ. Aumagaretio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria arĩa mamunyitaga mbaru harĩ kũgeria kuha mũingĩ wa kaunti ĩno gũkamunyita mbaru harĩ kĩhĩtahĩtano kĩa ũpresident mwaka ũkĩte. Ruto akĩhũthĩra mweke ũyũ nĩ okĩrĩire mutongoria wa ODM Raila Odinga akiuga akoretwo akĩhenia Akenya atĩ nĩ morirwo nĩ mawega maingĩ marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa BBI. Ĩndĩ maũndũ macio no makinyanĩrio kũhĩtũkĩra bunge ya bũrũri angĩkorwo marĩ na bata wa kũmakinyanĩria. Kama kwa kweli BBI ilikuwa ni kupeleka pesa kwa wananchi, tafadhali leteni mswada bunge ya financial bill ya kuongeza pesa kwa counties itapitishwa bunge na county ya Nakuru zikiwemo counties zingine watapata pesa zao. You don't need BBI. BBI was the biggest fraud. Harĩ mĩcemanio yake makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Raila akoretwo akĩra mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ atĩ nĩ worirwo nĩ icigo njerũ cia ũmbunge iria ciendekithĩtio thĩinĩ wa BBI ũndũ ũmwe na mamirioni ma mbeca iria ingĩokire na icigo ici njerũ hamwe na iria ciendekithĩtio kuongererwo kũrĩ thirikari cia makaunti. Bwana Kitendawili, wacha kudanganya watu ati kulikuwa na constituency. Wewe ulikuwa wapi for 4 years na handshake yako? Mbona hamuku constitute IEBC ndio ifanye mambo ya constituencies kulingana na sheria section 89 ya katiba ya Kenya? Hui pale Senate nilikuwa nimeleta mswada wa World Development Fund. So hutaki BBI ndio muwe na World Development Fund. Shida ni huyu anaitwa Kemunya. Yule alikuwa Dole akiwa majority leader alikuwa karibu kupitisha akaondolewa. Huyu anaitwa Kemunya akalala. Please ambia Kemunya apitishe nyinyi mpate World Development Fund. We are not going
to suffer in the hands of a few people, but we must participate in ensuring one of our own, in the name of William Samoei Ruto, becomes the President of the Republic of Kenya. Ruto na Aruna ake makihinyĩrĩria atĩ kĩoneki kĩnene kĩa BBI kĩarĩ kũguna atongoria anini kumana na kuongererwo kwa iturwa cia ũtongoria. Mũgarũ na ũrĩa akoretwo arĩ mũrũgamo wake wa kũnyitĩrĩra Kenya gĩkĩro gĩa thĩ gwĩkũria kĩwonjoria. BBI was the biggest fraud. Agenda kubwa ya BBI ilikuwa ni kuongezea rais mamlaka ili awe na uwezo ya kugandamiza bunge, awe na uwezo ya kukandamiza mahakama. Mimi nataka niwaulize wa Kenya. Kuna Mkenya kani aliulizwa na akasema anataka rais aongezewe mamlaka? Uchumi yetu imedidimia. Uchumi imeenda chini. And the only hope we have ni a bottom up. Agikuyu tutigetekira kuhuthirwo uru. Tondu ithue nituhetwo atongoria miaka 10 leke na ithue tetekira kuneana utongoria. Maundu macio mangi nitukaririria undu uria wi bata nituthie na mbere na gwika biashara citu. Ngai witu arathime wira wa moko maitu na Ngai ari mbere ni njui nitukuhotana. Kirivotara Kameme TV Jitago Mura Wagunya. Thiĩ na mbere na ũteti. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ akaeherera ũteti na gũtigĩra mbeũ njĩthĩ wona aiyũkia ũtongoria wa bũrũri hingo ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. No ona kũhana ũguo, ningĩ mĩario ya Odinga ũrĩa ũkwaragia rĩ mwena wa Bungoma nĩ ĩkomithĩtio na gĩkĩro kĩnene mũno nĩ mũhũri biashara Gichimu wa Njĩgĩ, na ũrĩa ugĩte atĩ Raila Odinga nĩ arahotomia kĩoneki gĩake gĩa gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Gĩtawa Wanjikũ na ici cia ODM. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga rĩu nĩ oigĩte ihinda rĩake rĩa kuma kĩng'ang'a-inĩ gĩa ũteti ti kinyu. Utawala ya kiimla bali uhuru. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa gũcemania na mũingĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, Odinga ahithũrĩtie agatigana na ũteti wona aiyũkia ũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Tuko hapa na Edwin Sifuna, tuko hapa na Wafula Buki na kadhalika. Sasa mimi nashika mkono hawa watu, manake mimi nataka kupeana kijiti, lakini sitaki kupeana kijiti kabla hatujakamilisha hii mapinduzi yetu ya tatu. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ mũhũri biashara na mũteti Gichimu wa Njĩgĩ amũkũmithĩtie nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ kũhotomia kĩoneki gĩake gĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩa ũpresident na kĩama kĩa ODM. Bwana Secretary General wa chama na party leader wetu walikuwa kwa mkutano ambao walisema wananiona. They are warning Gichimu wa Njĩgĩ. Akiaria mwena wa Mombatha thutha wa gũcemania na amemba a kĩama kĩa ODM, wa Njĩgĩ nĩ orĩtie Odinga anĩrĩre kana nĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa president. Our party leader should now confirm he is a player. Aingie kwa hii race. And when he confirms he is a player, ajue sasa he cannot be a player, awe captain, awe referee, awe linesman, okay, and VAR at the same time. Maya magĩthiaga na mbere, Odinga akĩarĩria mũingĩ nĩ ateteire ngeithi ciake na President Uhuru Kenyatta, no akomithia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ kampeni yake ya Hustler Nation. Tunataka vijana waliahidiwa ati watapewa laptop, ati uchumi ya kisasa. Hao vijana wanakwenda sasa kufanya mtihani ya O level. Alafu naambiwa ati hao wakimaliza utapewa bilbaro. Bilbaro utafanya naye nini kama wewe uko na nini? Atongoria a mwena ũyũ matongoretio nĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na Francis Atwoli nĩ morĩtie Odinga na Uhuru marongorerie gĩcigo gĩkĩ na marugũrie tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ni kama hatushikani sisi watu wa upande huu, tushikane pamoja, tukienda mbele, tukiongea mambo ya miwa, tunaongea pamoja, hakuna mahali tutaenda mpaka tuwe pamoja. Mheshimiwa Raila Odinga na wenzako wengine mnauliza, na Mheshimiwa Amadu Eugene who is not here, mnauliza Mheshimiwa President kuja Kenya, kuja Western, atuanzishie miradi vile anaanzisha miradi pale pengine. Bei ya mafuta itarudi chini.
bei ya mafuta tayari wiki ijayo. Sawa sawa. Ripotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wajiko. Aya nä mohoro ma Kameme TV mohoro matũra-inĩ na ngwĩhoka nĩ ũratwarana hamwe na ithuĩ gũtũrũmĩrĩra ũratũrũmĩrĩra thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV Kenya oro ũndũ ũmwe na Twitter @Kameme TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gichimu Joseph Kuria mũtambo-inĩ wa Facebook thaa ici ũguo ndĩrenda twambe tũingĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ matũra-inĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center. Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Otungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ marugũrĩtie Masiga Meadows Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 1 tu kuma Rami. 50 by 100 ĩtĩkia kanorege nĩ 100,000 tu, ũkarĩha 50,000 balance ũkarĩkia na mĩeri 6. No marĩ na discount harĩ arĩa maragũra kashi na shamaz. Nĩ kũndũ kũirigĩre kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, police station, mathibitarĩ na makanitha. Site visit nĩ every Wednesday na Saturday kwanjia thaa 2 cia rũcinĩ na andũ nĩ maheagwo lunch. Macerere Royal Town Doctors Plaza gorofa ya kerĩ kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0704554433 kana 0703554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Hihi mwena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na ithuĩ tũgathiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Nawe ũkĩnjĩraga watinda atĩa, wikendi yaku ihana atĩa, na wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya mũthenya ũyũ wa Jumamothi kana Super Saturday. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ndundu ya athuri kuma kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ morĩtie a Kenya othe mahe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta oro ũndũ ũmwe na mũnini wake William Ruto gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire, oro ũndũ ũmwe na atongoria arĩa mathurĩtwo. Na athuri aya makĩaria mwena wa Kiambu, aikarĩri iturwa kuma icigo 12 cia ũmbunge kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maugĩte atĩ ũhoro nĩ kũrĩ na ũhoro wa kĩeha kuona atĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnyũrũria atongoria arĩa mathurĩtwo. Maya magĩthiaga na mbere na kanjũ ya athuri oro ũndũ ũmwe na atongoria kuma kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maugĩte atĩ nĩ maranyita mbaru wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari ya Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ. Wanjiko na ũhoro makĩria. Athuria ya kĩama kĩa kuma icigo-inĩ ciothe 12 kuma kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte harĩ bata mũtongoria wa bũrũri aheo gĩtĩo ta mũtongoria wa bũrũri-inĩ a Kenya othe hamwe na atongoria arĩ hamwe na mũnyinyi wake William Ruto na aheo kanya arĩkie wĩra wake. Ihinda-inĩ oro rĩu maugĩte ona watongoria arĩa marĩ gĩtĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ onao maheo gĩtĩo, makiuga ũthii wa na mbere ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ matunda ma ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia kaunti. Ithuĩ nĩ tuonete na maitho
wira uria murute o wira uria murute ni muthamaki wa bururi na tukaiga ithuĩ ta rũrĩrĩ turenda kunyitana turenda thayu. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro marĩ mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, athuri aya nĩ morĩtie Akenya gũthingatithia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano. Twenda kũigua atĩ ng'ania narĩ arathi kũndũ akagirio gũka nĩ moke na moke makĩmenyaga kwĩna atongoria mahe atongoria itũ gĩtĩo na mamahe tũtirĩ na mbara na mũndũ ona ũmwe. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ monekanĩte kũmenereria kambĩini cia tene iria irathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ, makiuga rĩrĩtirio ihinda rĩagĩrĩru na mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũheo kanya ga gũtua matua mao ihinda rĩa kinya. Atumia itũ na ciana maikare na thayũ mũciĩ moĩ kwĩna thayũ nginya rĩrĩa mũthamaki wa bũrũri akarĩkia kũrĩkia bũrũri tamu yake akĩnĩ ũcio ũngĩ. Onaguo ũteti wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kiambu kĩrĩa kĩonekanĩte kũgucĩrĩria ahũrani matiganĩte arĩ hamwe na gavana wa Kiambu James Nyoro, Seneta Kimani wa Matangi hamwe na mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina ndũnatigwo na thutha. Kiambu ndĩhana ũrĩa yarĩ tũtiũtĩkagĩra ũguo andũ aitũ mĩaka 2-3 icio nĩ thibitarĩ no ko nĩ wenda gĩtĩ nawe nĩ watwetera ithuĩ nĩ tũheanaga gĩtĩ woka nĩ ũgakinya handũ hau kĩrĩa turenda gũkindĩra thayũ athuri a kĩama nĩ athuri atha. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikundi itiganĩte itongoretio nĩ ndundu ya athuri a kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa maendeleo ya wanawake nĩ maiguithanĩirie kũrutithania wĩra kũrehe hamwe mũingĩ na atongoria mbere ya mambura ma Mashujaa marĩa matanyĩtwo gũtabanĩrio kaunti-inĩ ĩno mweri-inĩ ũyũ. Twanyitana tũrĩ aingĩ ikundi nyingĩ cia Kirinyaga iria so important atĩ nĩ tũkũiguo nĩ thirikari ya Kirinyaga ona tũiguo nja ya Kirinyaga. Hĩndĩ ciothe ũrĩa tũrĩirwo nĩ rais witũ niguo tũrĩ mũrũmagĩra ũrĩa tũrũmagĩra nginya ũmũthĩ twĩ rungu rwake twĩ rungu ya thirikari ya Jubilee koguo tũtingĩhota kuma nja ya uge wa president witũ koguo tũmũrũmĩrĩire o ũrĩa arĩtwĩra ithuĩ nĩ tũrĩtĩkagĩra. Gwakorwo nĩ atongoria acio mekwenda ũtongoria nĩ moke tũikare thĩ tũmere mũtaratara ũhana ũũ kana gerai haha tondũ athuri to magĩkoragwo na maũndũ mothe. Makĩaria na rwario rũmwe maugĩte marĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na nĩ mekũmũnyita guoko arĩkĩrĩria tabarĩra iria tigarĩtie kaunti-inĩ ĩno oro ũndũ ũmwe na guothe bũrũri-inĩ. Kirinyaga ithuothe tũroiga mũthenya wa Mashujaa Day nĩ ũgatũtongoria na ũrathimithie Kenya yothe makĩria Kirinyaga. Akindũkahore Murang'a mũke na Rũkũyũ Akindũkahore Kiambu mũke na Rũkũyũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra njĩtagwo Wanjikũ. Ajiko kuma Kiambu na riboti cia athuri na ndundu cia athuri a Gĩkũyũ rĩu twambe tũtigane na ũteti hanini. Mũingĩ wa Maragwa naguo nĩ ũhĩmbĩirie tabarĩra ya waki wa damu na ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 800 hingo ya mũcemanio wao wa gũkuruhania na mũingĩ na ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ kambuni ya Musuwasco. Aikari aya rĩu nĩ maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩhukia mathĩna maingĩ ma maĩ mwena ũyũ kaimana na oho kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ kuona ningĩ nĩ mekũheo maĩ marĩa marĩrĩmaga namo. Nĩ mũcemanio wa gũkuruhania mũingĩ no ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ kambuni ya ũtambia maĩ ya Murang'a ya mũhuro nĩ wa Musuwasco ũrĩ wa kũmatarĩria tabarĩra iria itanyĩte kũhukia mathĩna ma maĩ mwena wa Maragwa kaimana, mathĩna marĩa makoretwo makĩgia aikari kwa ihinda iraya. Mũingĩ wa mwena ũyũ wonekanĩte kũiganĩra na waki wa tabarĩra ĩno, haha makauga nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene na kambuni ĩno ya Musuwasco gũkorwo ĩgĩtereba mĩhang'o ya kũhe mũingĩ wa mwena ũyũ maĩ. Bati kwa mĩaka ĩtanyihĩire 8 nĩ tũkoretwo tũgĩetha maĩ ma Maragwa na tũtihotete kũmatarĩria ũhoro wa project ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ ma COVID, no rĩu tũrona tondũ nĩ mahũthahũthĩte tũmete nĩgetha tũmatarĩrie ũrĩa tũreka na tondũ project ĩ hakuhĩ gũthira rĩu na nĩgetha ĩhote kũmahe maĩ, ũguo twameta ũmũthĩ rĩrĩa moka tũmatarĩrie ũrĩa tũreka
na magĩe na mwĩhoko. Na kuona atĩ tabarĩra ĩno ĩrongoreirie kũnina mathĩna ma maĩ maragwa, mũingĩ ũgakĩhoya tabarĩra cia mũthemba ta ũyũ itikaingĩrio tũtioro wothe. Mwena-inĩ wao andũ arĩa marĩ mawathe ma mwĩrĩ nao makona ũtheri mũnene kuona kũrĩka gwa tabarĩra ĩno nĩguo gũkuhĩrĩria maĩ hakuhĩ na kũrĩa maikaraga. Gĩkorwo maĩ nĩ megũka na moke kwa wũingĩ nĩ megũteithia aikari a Maragwa na makĩria constituency ya Maragwa as a whole, makĩria kũrora andũ arĩa mena disability mwena-inĩ wa kũmasupport kũrĩma tũindo tũrĩa mangĩhota kũrĩma, na makĩria tũkahoya ihoya kũrĩ thirikari ya MUSWASCO ĩngĩhota kũrora mathĩna marĩa makoragwo na andũ arĩa mena disability through kũmasupport kũmaingĩrĩria maĩ macio tondũ matikoragwo na mbeca. Tabarĩra ĩno ya waki wa ndemu mwena wa Maragwa ĩtanyĩte kũhũnia matũra marĩa makoragwo na riũa inene na maĩ ma kũnyua ro ũndũ ũmwe na maĩ ma kũrĩma. Ona ithuĩ nĩ tuona maĩ nĩ mekũigana thĩinĩ wa Maragwa na tũtingĩenda any other interruption from any other company. We support MUSWASCO. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni. Egio Muthoni kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mwena wa Maragwa. Tũrĩ o ciĩgiĩ maĩ na ũtheru nĩ atĩ mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra wa gwaka mĩberethi ya gũthereria maĩ ma gĩko kũrĩa taũni-inĩ ya Olkalau rĩu nĩ athĩtwo akorwo akĩruta wĩra ũtukũ na mũthenya na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno ya mamilioni ma mbeca nĩ yarĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte. Akĩaria hingo ya gũthũrima tabarĩra ĩno, minista wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Cecily Kariuki augĩte atĩ tabarĩra ĩno ĩrabatiĩ gũkorwo ĩrĩkĩrĩire mweri mũhĩtũku. Tabarĩra ĩno ĩrĩa nĩ ya mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩgũkorwo mũgũnda-inĩ wa eka 26 ĩkĩhũthĩra mũigana wa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 684 iria irũgamĩrĩirwo nĩ thirikari nene na ngwatanĩro ya bengi ya ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima waki ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Mathathi, minista wa maĩ Cecily Kariuki nĩ athĩte mwene kandarathi ĩno kuongerera mayũ ma wĩra, akiuga tabarĩra ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte. Ũkĩrora project ĩno nĩ tũtwarithĩtie tũgakinya handũ 60% na nĩ twaiguithanĩria na arĩa tũhete wĩra atĩ tũgĩkinya December project ĩyo nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie nĩguo ĩkorwo nĩ kwambĩrĩria kũruta wĩra. Tabarĩra ĩno nĩ hamwe na waki wa kĩganda gĩa gũtheria maĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũguna makĩria ma andũ 500 na oho kũhũra njeki ũkũria wa taũni ya Olkalau na njĩra nene. Project ĩgũteithia mũno itũra rĩrĩ rĩa Olkalau tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩheana connections cia sewer direct kũrĩ aikari na institutions makĩria ma 500. Tũrĩ o hau nĩ tũĩ value ya mĩgũnda ona arĩa marakomborithia nyũmba gũkũ value nĩ kwambatĩrĩra. Cecily nĩ orĩtie wabici ya county commissioner kũrutithania wĩra na mwene kandarathi ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ũyũ. Materials na suppliers 30% no mũhaka makorwo nĩ aikari a kũrĩa tũrĩ, na no nyende gũconfirm atĩ project ĩno ta iria ingĩ nĩ ĩrafollow policy icio. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa wĩkĩri wa maĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Benson Mũhia augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari nĩ makũgunĩka na mawĩra kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno. Ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno ũrahapeni gũkũ Nyandarua na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ kũheo opportunity nĩ thirikari kũruta wĩra ũcio nĩgetha andũ arĩa maitũra rĩrĩ mahote gũteithĩka. Mũhĩa ningĩ nĩ eranĩire gũkorwo magĩthũrima tabarĩra ĩno mahinda kwa mahinda nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ĩno nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka aingĩ iria irathiĩ na mbere kũrĩa thirikari ĩranĩire gũtigĩrĩra ciothe nĩ ciarĩkĩrĩra mbere ya itĩna rĩa kerĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũinĩkĩrĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Wawĩra, nĩ ngatho at least ũmũthĩ twĩna riboti njega kuma kaunti ĩrĩa itũ ya Nyandarua. Hau itihega andũ a Nyandarua.
Hau niho tugukinyia muthia mohoro matura-ini ni ngatho ngura wa thi korondo mwe na Gichimu murage uranjira Green Gardens haria Ruiru murakirorera Kameme TV mwe na Charles Mureithi geithia aria othe makiri mwena ucio. Hau niho tugukinyia muthia wa mohoro matura-ini no ndukariganirwo mathaa ma thaa 3 ni ngukorwo gicokereria haha ni undu wa mutamburuko wa mohoro wa ihinda riri thii na mbere na gukenerera tabarira iria cikurumirira. Njitagwo Gichimu twina wagaki wa muthoni aniwe tugukorwo nake mathaa macio ma thaa 3. Kameme TV, muthegi wa ruriri.